dad was not just a dad to us. He was a special man to us. Igongona-inĩ rĩa mathiko ma ithe ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Mathioya ya Peter Kĩmari nĩrĩo rĩa mbere ya ateti a mwahũ wa Jubilee kuma gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri macemanĩtie kĩng'ang'a-inĩ kuma rĩrĩa gĩthurano gĩatabanirio na mahũthĩrĩte kĩharo gĩkĩ gũtarĩria kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩacũngĩrĩirie mahotwo thengia gũkorwo na icoka cia thirikari mwena-inĩ wao. Ndereti ĩno ĩratitimũrirwo nĩ ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Gatanga Ndwati Ngũgĩ ũrĩa ũnyitĩrĩire atĩ marĩ na mĩeke mĩarie ya kũhota na ĩndĩ arĩa mathukĩirwo wĩra wa gũtongoria kambĩini cia Raila Odinga gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ nĩo mena ciũria nditũ cia gũcokia. Twaruta wĩra ũcio wothe nĩtwokire kũmũhoya wĩra, no unfortunately tũtiaheirwo wĩra. Koguo nĩkĩo ũraigua mheshimiwa Kĩambi akiuga twĩ former, no ti inyuĩ mwahĩtirie. Twĩna Moses witũ wĩtagwo Kanini Kega, nĩwe watũrire na egũtũtwara Canaan. Koguo Kanini woka haha nĩ ũgũtwĩra Kĩmari Ndwati Kĩambi agire gũthiĩ Canaan nĩkĩ? Kanini tiwe Moses. Uhuru Muigai wa Kenyatta niwe Moses. Uhuru aratũtwarire, aratũkinyia, na aratũthondekera nginya barabara irathondekwo nĩ waziri haha. Ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Kĩeni Kanini Kega na minista wa ũkui manyitĩrĩire atĩ gũtirĩ hĩndĩ mangĩatiganĩirie President Uhuru Kenyatta thengia gũtaũkĩrwo wega nĩ mũrũgamo ũrĩa warĩ na mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Gũkorwo Kanini Kega ũmũthĩ endaga gũkorwo arĩ mũmbunge wa Kĩeni. It was very simple. Okurugama juge Uhuru gutiri undu ekite ma ukiruraga na nirona rami no ndugame juge Uhuru gutiri ndekete ekite, but I chose to say the truth. En ona korwo no gicokerwo rucio Uhuru tutingimukana na tutingikana barabara iria ekite atia ekite. I started the race. I'm among the 4 who finished the race. Na kiu ni kirathimo kinene muno twaheirwo ni Uhuru wa Kenyatta. Koguo tuge ati tuthi na mbere support family ino toguo muthuri augire haha tondu thirikari ino irari ho itu irari ya development and peace. Gũkĩrĩ ũguo maugĩte marĩ na mwĩhoko atĩ thirikari ya President William Ruto nĩ gũtigĩrĩra tabarĩra iria President Uhuru Kenyatta ambĩrĩirie nĩ ciorĩka amu ciarongoreirie kũrehe ũthii wa na mbere matũũra-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri na marori arĩa me gatũũro-inĩ thirikari-inĩ no macihũranĩre. Rĩu arĩ Moses nĩwe Moses harĩa makinyirie no amaringirie kũu kũngĩ. Kanini nĩwe Joshua na nĩ wega gũkwĩra haha tũrĩ arata Kĩmari nĩ mũrata witũ na ũkĩte tondũ mũrata wake wĩra wa mũrũ arutire thĩinĩ wa thirikari ĩno mwena President Uhuru Muigai wa Kenyatta barabara ciakĩtwo ngwenda kũhoya Ngai ũndũ ũmwe tu to Ngai nĩ atũĩ ithuothe na bũrũri nĩ witũ ithuothe atĩ barabara teno ya mau ũrathimĩte na ĩkambĩrĩria gwakwo atĩ nĩ kũrĩka tondũ ngĩgakũrĩka then it means some dreams have been shattered. Tiga nĩ wonjoria wa ũrĩa watigirwo nĩ Uhuru wa Kenyatta rĩ ũguo mheshimiwa Kĩambi auga rĩ gũtirĩ kĩndũ tũngĩatigwo nakĩo, tũngĩatigwo na siasa tu kĩrĩa gĩtagwo rhetoric. Leo farano yathire ya mau rĩ mũndũ ariuma haha wathiĩ mwena ũyũ ũkarĩkĩria Rĩmuru andũ etagwo Gataka, wathiĩ mwena ũyũ ũkarĩkĩria kũrĩa kwa Munini Kega gwĩtagwo Ihũrũrũ, ũtarĩ na problem. Minista wa ũkui rĩu amerite atĩ magĩrĩire kũrongoreria wathi wao mwaka-inĩ wa 2027 tondũ nĩrĩo mena mweke wa kũrũnga mahĩtia ma gĩthurano kĩhĩtũku ĩndĩ amaririkanĩtie bata wa gũtĩĩa thirikari ĩrĩa ĩrĩho kahinda-inĩ gaka na kũreka ĩrute wĩra ĩkĩrũngagwo mahĩtia na njĩra na itĩo. Ũteti nĩ ũteti, no maendeleo nĩ maendeleo na maendeleo mokaga na kĩ na thayũ. Tũtiga thayũ twĩnaguo rĩ tũtigire haha tũrĩ ũmũthĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩamũturi Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.